John Karaja, and chairman who made Irish potato. Huko Tolimagawaru, to a good guard of 24. Nani Jitago, Mary Medi, Kenuzia, named the officer of Girigasha, County near Kiabu, Nahamu Nani, educated now officer, Rutagawira Woko, Sablo Keshonino, na Niaqui Meni the Aretoriake. Jitago Sisan Kangara, the Renewa Department here, Girigasha, to the north. Na haha tuli nithini wa itura ritagwo Meiri tukite thini wa group itagwo Meiri Irish Potato Group aria makoretwo magikuria waru na thini wa waru ni makoretwo magikama undu maingi aria ikinyite ri nikinyite ihinda ria kugethwo waru ni tukoretwo tugitungata na njira iria yagiriire tugeka scouting nundu wa kumenya kana ciina mirimu na kana ciina tutambi na turugi tukahura dawa na otugika scouting niguo tukamenya ati waru citu ni cikurite na tumenyaga waru citu ni cikurite tondu ni cianjia gutuika yellow koguo riria ureka scouting ugiuka ukore waru ciaku mathangu ni maratuika yellow ukona iyo niyo sign imwe ya gukuonia atiriri waru ciaku ni nguru na koguo ciretia kugethwo no utanamba kugetha he kaundu twambaga gwika na kaundu kau tugetaga deharming kana uria tuthiaga tukamunya kana tugatuguta mahuti niguo waru iyo icoke gucokia maaĩ na thĩ yũmĩrĩrie niguo ngothi ndĩgakorwo ĩkĩũnũka wega ũngĩ wa gwĩka deharming nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũcontrol size ya waru yaku ĩtuĩkaga deharming niguo waru iyo ndĩgathiĩ na mbere na gũtunguha koguo deharming nĩ ya bata mũno especially angĩkorwo nĩ ũrenda waru yaku yũmĩrĩrie ndĩkaũnũke tondũ waru ĩngĩanjia kũũnũka nĩ ĩhohaga narua na yahoha narua thoko nĩ ĩthũkaga koguo waru citũ rĩu mũrĩmi mũgũri ũrĩa witũ twacarĩtie na agatwĩra atĩ nĩ ekũtũgũrĩra waru nĩ augĩte etayarĩ gũciamũkĩra na koguo nĩkĩo tũũkĩte gũkũ nĩguo cianjie kũgethwo mũgũri akĩtwarĩrwo waru ciake hena njĩra igĩrĩ cia gwĩka deharming na njĩra ĩmwe ya gwĩka deharming nĩ gũka gũtũgũta vines icio kana mahuti mau na gũtiga yũme njĩra ĩyo ĩngĩ ya gwĩka deharming nĩ kũmunya njĩra ĩrĩa arĩmi aingĩ mamenyerete nĩyo ya gũtũgũta na njĩra ĩyo nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ũngĩthiĩ ũtũgũte mũkori ũyũ ũtigagwo wĩ mũtinie ũndũ ũkũhota kũingĩria maaĩ na thĩ na ũgakora waru ciaku nĩ irabutha ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga ũngĩtũgũtĩra igũrũ nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo na waru yaku handũ ha mũkori ũme wanjia gũkũra rĩngĩ ũgakora nĩ ũratuĩka green koguo ndĩyo ti njĩra ĩrĩa recommended ya gwĩka deharming koguo njĩra ĩrĩa ya gwĩka deharming nĩ kũnyita nĩ gũkinya haha mold igũrũ na ũkamunya mũkori waku ũkaũgucia na igũrũ ũkinyĩte nĩũndũ nĩguo waru itigacomoke cigatigwo waru-inĩ cigatigwo tĩri-inĩ ũkamunya mũkori waku wĩ wiki na nĩ umaga hatarĩ na thĩna na wĩkĩte ũguo waru icio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcitiga hau ũgacitiga wiki igĩrĩ nĩguo ciũmĩrĩrie 14 days na waru icio ũngĩcoka ũcigethe nĩ ũkuona itironũka tondũ waru icio ciacũnũka nĩ ikoragwo na probability na kana nĩ ihohaga narua mũno na ciahoha thoko ĩgathũka tondũ hatirĩ thoko ĩngĩtĩkĩra waru ĩrahoha kana waru ironeka ciĩna ironda njirũ njirũ koguo nĩkĩo tũrekomendagi mũndũ akĩdeharm agucie mũkori nĩguo waru citigwo tĩri-inĩ ciũmĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twarĩkia kũdeharm waru citũ cianina wiki igĩrĩ nĩ tũcokaga rĩu igakinyanĩrio ihinda rĩa gũthiĩ kũgetha na nĩ tugaga nĩ wega mũno ongorwo waru icio no cigethwo rĩrĩa kwĩna riũa tondũ ti wega mũno tũngĩgetha waru rĩrĩa kwĩna mbura tondũ waru icio nĩ cikũihũga na waru cingĩihũga ona kũbutha nĩ ikũbutha narua koguo mũthenya ũrĩa tuoka kũgetha tũhakikishe kwĩna riũa gũtirĩ na ũigũ tĩri-inĩ nĩguo waru citũ itikabuthe tũgĩthiĩ kwenja waru nĩ wega tũkenja na hũma tondũ hũma nĩ ĩhotaga kũgetha waru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩgathiĩ ĩcikũgucĩtie wega kuma mĩena na waru icio ikaga gũthecwo
kindu kiria tutenda kuhuthira muno ni kindu ta icembe tondu icembe ni ritemaga waru ona ruhiu riria tuguikia ruhiu kugetha na ruhiu ona ruo ni ruthiaga rutemete mawaru maitu na riu na tondu ni twekite earthing up maita meri na hagakorwo hena tiri muingi tiri witu ni muhoro ti mumu koguo ti undu urabatara kwigumira ni guthi tugucetie kahora kahora tiri witu ni muhuthu na ni twambite wega hatirabatara gutumira hinya no kahora kahora na waru citu tugaciruta waru citu twarikia kugetha turutaga mugunda tugoka tugaita handu twariire makunia na turaita handu twariire makunia niguo waru icio itika tutikaikia handu hena mahiga ciunurwo koguo ni wega cikorwo ni ciariirwo makunia tugiciuka tuyuka gukuka gucita thi na twarikia gucita thi ni twikaga kiria twitaga sorting kana guthurania na guthura ni kweheria waru iria yothe ironeka ina wathe waru igakorwo ni ndeme kana igakorwo ina green kana igakorwo ina shape ya tuba kana shape ya kiwaru ti thaka riu icio ciothe ni cieheragio kindu giothe kironeka gitingithie thoko ni kieheragio kana kiwaru kiuma kibuthu ni kieheragio tugatigwo na waru citari na mathina na waru icio twatigwo nacio nitwagirwo ni gukorwo tugicithurania now in grades kana kutegemea na size yacio kana grade yacio koguo ni tucagũraga grade iria nene kana iria twitaga ya kuria kana wea potato na ni kiwaru kiria tugucagũra gia guthii ndunyu kana kiwaru kiria ona mundu o wothe angienda kugura niguo athii akaruge icio nicio twitaga wea potato icio ingi tucagũraga ni iria twitaga cia mbegu kana waru ingicoka gutumika ta mbegu na iyo waru no mũhaka ikorwo igana size ya itumbi waru iyo igana size ya itumbi ni yo ikoragwo i size iria njega ya gutumira ta mbegu size waru iria ingi cicagũragwo na cikeherio ni waru iria twitaga chats chats ni tubiri tubiri tuu tunini tuu ni tweheragio niguo thutha ucio no tukiheo ng'ombe kana tugitumika na njira ingi waru citu twarikia gucithurania hari grade iria turenda cia kuria na cia mbegu angikorwo murimi witu e hakuhi then waru icio ni ciikiragwo tukunia-ini niguo muguri agikue na gakunia karia recommended ka kwendia nako waru kana kindu giothe gia kuma mugunda ni gakunia ka 50 kgs iyo niguo seria ya thirikari yugite waru ciagirwo ni gukorwo cikipakijwo na gakunia ka 50 kgs koguo murimi ni agirwo ni gukorwo ena tukunia tuu turia tura hold 50 kgs ekire waru na thime atanendia ni tu kugaga murimi ndakamenyere gukorwo akiendia waru ciake na githukio tondu kwendia na githukio ni hathara koguo murimi ni amenyere hingo ciothe kwendia waru ciake na kiro na endia na kiro niguo ekuhota kuona faida ya maciaro make waru angikorwo ndirendio immediately kana murimi ndari muguri ndari hau kugua waru ciake waru icio niguo citwaragwo thito na angikorwo cirarimagwo ciigwea ni citwaragwo thito ina nduma niguo ciikare kuu kwina nduma niguo cieterere murimi waru cia kuria itiendaga utheri cii thito ciendaga guikio thito ina nduma niguo itikanjie kuruta sprouts koguo hena tofauti ya thito ya kuiga mbegu na thitoo ya kuiga waru cia kuria thitoo ya waru cia kuria ikorwo ina nduma no bado ikorwo ina riera rirahitukira kuo no thitoo ya mbegu ni agirwo ni gukorwo ikiingiria kautheri kanini tondu kautheri kau kanini ni gateithagia waru icio cihote kuhinguka maitho narua na cirute sprouts tondu ni urenda ikirute sprouts ugicoka guthii kumitwara mugunda koguo haria ukuiga waru cia kuria tiho ukuiga waru ciaku cia mbegu thito icio cikoragwo ci tofauti.